Nĩ aikari a itũũra rĩa Kamandũra Rĩmuru kauntĩ-inĩ ya Kiambu magĩcakaya nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora nginyagia mathaa ma mũthenya, arĩa maugĩte mehithaga ithaka-inĩ iria irĩ barabara-inĩ cia itũũra rĩu. Reke njuge ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũhagũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ithaka nĩ cingĩhĩte, gwacoka gũgakorwo andũ mena mburoti nyingĩ mũno matakĩte na igakorwo ititheragio, nao anake magakorwo rĩrĩa maga mawĩra maingĩrĩra ndawa cia kũrebia na bangi mehithaga ithaka-inĩ icio na nĩkuo metagĩrĩra andũ, tondũ mwanake rĩrĩa aga mbeca cia kũgũra bangi kana okorwo nĩ njohi ta ĩyo, megũbamia we okorwo nĩ ũkĩinũka ũkauma na ciringi igana ũgatunywo, na ithaka icio nĩ ikoretwo citarĩ njega, to haha ona mĩaka ĩngĩ mĩhĩtũku kwanerĩga kũragĩrwo indo ithaka-inĩ icio. Aikari makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena ũcio. Ũici wongererekete nginya mũthenya, ũgakora atĩ nĩ tũraiywo nginya mũthenya, thinacara cia rũcinĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arahũrwo agĩthiĩ wĩra, hwainĩ thinacara thaa 11, na bara sana sana wathiĩ na gũkũ barabara ici citatheretio ciĩna bushes nyingĩ, nĩ ũrakora anake nĩ marehitha kũu, na hwainĩ ũgakora barabara iria citarĩ na matawa kaũntĩ ĩtagwatĩtie kana magathũka makaga gũkorwo mena matawa, ũgakora nĩ mara take advantage ya nduma ĩrĩa na magakorwo makĩiya aikari a Limuru. Ũũ nĩ thutha wa mũingĩ ũrarĩ na mathũgũta gũtharĩkĩra na kũraga mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa kũratuĩka araiyĩte kĩbeti na thimũ. Ngwĩhoya mũmbunge wa Limuru Engineer John Kĩrago atũthererie barabara icio cina nduma iria ciothe cingĩrĩte Limuru. Nĩ ngũhoya county Kĩmani wa Matangi oke agwatie matawa marĩa matarona ta ĩno ya haha thibitarĩ ya DO matawa raini yothe ndĩrona harĩa igoti-inĩ na harĩa ũgakora bado matawa macio matirona. Okorwo nĩ wamia wĩna mburoti county government barabara iria itarĩ ndũgũte okorwo nĩ thirikari nene tũrorerwo kũndũ kũu tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa ũgucia wa bangi na ũndũ ũcio nĩguo ũkĩte ũgacoka gwachangia anake gũkorwo makĩgeria gũkorwo magĩetha mbia na njĩra ĩngĩ magakorwo magĩbamia andũ ũtukũ makĩinũka ona mũthenya makehitha mona okorwo nĩ mũtumia na hatirĩ mũndũ nĩ marahota gũkorwo makĩmũhiũkĩra na makamũtunya gĩbeti na rũciũ nyingĩ ũkaigua airĩtu aitũ nĩ manjia kũnyitĩrwo ithaka-inĩ icio tũtanakinya hau no tũhoe thirikari cia kaunti thirikari nene na arĩa mena mburoti matakĩte moe makinya ma naihenya. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Limuru Mary Gachie kũrĩa orĩtie mũingĩ kwagaga kuoya watho moko-inĩ mao. What I would encourage is that members of the public to continually speak to us, to give us calls whenever they have reports of insecurity within their areas. We are committed to serving the people of Limuru and beyond, and we encourage that the members of the public sticks close to us so that we can share issues affecting them within the society. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.